Tondu kwaraniria ni kwendana na tukoguo no twendikithiririe muno ati thirikari na atongoria na ateti aria mari thiini wa mabunge tunyitane na twaranirie no ningi ona twathie thiini wa bill iyo irathi na mbere kuhetukio ri he maundu marahinyiriria mundu wa kawaida na muoroto witu ni kuoya mundu uria wi thi muno nigetha tumwambatirie ambatire na iguru koguo ri kungikinya kwi maundu mari thiini wa bill iyo na matagiriire wega ni guikara thi andu maranirie mone kiria tungiruta kiria tungiongerera tuiguithanirie tuhoreire tugie na urumwe nigetha bururi uthie na mbere tondu maitha maria kuragia na ngucanio bururi ni gukorwo urakorwo wagite guthie na mbere na niturona atiriri maundu maingi biacara ni irathuka thaa ici andu ni maririre muno turatinda tukihoera andu ni mathina maria menamo na no twende andu mahorere nigetha tuhote gwika maundu maria me mbere itu na nigetha Ngai aturathime koguo no twendekithiririe thayu andu maikare thi maranirie na tutige ngucanio na turikiririe na kakiugo kimwe ihi kiugo kiria gukorwo kihe athinjiri Ngai kana atungatiri wenzako thiini wa bururi ni kiriku ni kiugo kiria ingenda kuhe athinjiri Ngai aria turarutithania wira hamwe ni atiriri reke na ithu tutige gutongorio ni ateti tutige gutongorio ni mbeca tumenye ati Ngai niwe muthinjiri Ngai uria munene na tutigetikire kigongona kia Ngai kihakwo ndoro okorwo kwina muteti uroka kigongona-ini nioke athikiririe kiugo kia Ngai okorwo he maundu angenda kwarie megie uteti ni amarie thutha wa kanitha na amaririe nja no tutigatukanie kigongona kia Ngai na tutigatongorio ni mbeca reke Ngai athamake thengio makire gicimo ni wagikorwo githikiriria ni ngwihoka ati ni wagikorwo kiigua ati motaro matiganite maria magikorwo makiheo ateti gutigirira ati thayu ni wakorwo kiruma guka bururi-ini muoroto-ini wa gutigirira ati maundu ni manyoroka ni undu wa mahinda reke nyambe njokie mwaro kuri mwena wa studio kuma guku Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia handu-ini ya Kameme TV nijitagwo Francis Mwangi wa wira kuri studio. Thagio Murio wa wira kuma kuria kaunti-ini ya Laikipia tauni-ini nene ya Nyahururu ni undu wa riboti iyo. Tugithie na mbere tuguthuke kaunti hau hakuhe na kaunti ya Laikipia, kaunti ya Naikuru. Kuri na mateta megie uhaguku wa ugiteri kaunti-ini ya Naikuru na kuri ikundi cirakuruhanio na wikinaĩ riu cianjĩrĩirie gwĩthegea muno makiria thiini wa icigo cia ubunge cia Naikuru ya ithũĩro oro ũndũ ũmwe na Naikuru ya irathĩro. Na rĩu maabitha a ngathĩ ya igũrũ thiini wa ugiteri kaunti-ini ĩno ya Naikuru na magũkinyia thiini wa matũra maria mahutĩtio na njĩra nene. Rĩu ndĩrenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariuki nigetha tumenyithie ndeto ĩno ĩgiĩ ugiteri wa kaunti ya Naikuru. Tuthie mwe kwa mwe nginya kaunti-ini ya Naikuru. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Loyford Jebara, the County Commissioner Nakuru, and I'm flanked here by the chairman or the Deputy County Commissioner Nakuru East, one Simiu, who is behind me here. The Deputy County Commissioner Nakuru West, Caliph, who is behind me here. These are the two chairmen of sub-county security committees and the county security committee. On my right here is the CPC, that is the county police commander, Zachary Kimani. Michael here, the SIPU command, and our National Intelligence Service County Coordinator, who is also with us here, Bwana Haonya. Now, the reason we are meeting here, over a period of like one month, we have had an upsurge of illegal gangs in this town. And I don't want our members of the public to think that we have these illegal gangs after we have profiled Nakuru. Even before we've come in, we have been having a group here called Confirmed and another group called TZ and another one called Maoki. Now this group, over a period of 1 month, they have intensified their criminal activities in various areas here in Nakuru. A crackdown, a massive one, was done in Nakuru North, then followed by Nakuru East, and it's like this group have now found an exit in Nakuru West. Now yesterday, I would say we had like a drama in Roda. There are some 5 places here.
that were mentioned yesterday are not mentioning. We even drove around and we saw an abnormal kind of behavior, Pondamali, sewage, then top 10 areas, Timaline, Jasho, Grogon na Posta. Hizi areas ziko Kaptembwa na kule Loda. And what was happening was like a revenge of some members of these gangs who were killed by the rival groups. And therefore now it is escalating, like the groups themselves are now revenging against themselves again, interfering with other people's life. And what I mean by interfering with other people's life is like now they are hovering around. Haya, tukiuma kuu kaunti-inĩ ya Naikuru, riboti ĩgiĩ ũgitĩri na ikundi iria cirathiĩ na mbere cikirehaga ũhaguku wa ũgitĩri. Tuthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na kũrĩa ateteri a ihoto cia ũmũndũ matongoretio nĩ gĩkundi kĩa Haki Africa nĩ matanyĩtwo kũrekereria ndũmĩrĩri ĩgiĩ gĩkuũ kĩa muohwo ũmwe njera-inĩ ya Eldoret kaunti-inĩ ĩno ya Uasin Gishu. Mwĩrĩ wa Oliver Ochieng ũrathĩnjwo na nĩguo gũthũrimwo thibitarĩ-inĩ wa Moi gũkũ gũkĩgĩa na mũhuhu wa atĩ nĩ kũhũrwo ahũrirwo nginyagia agĩkua mbere ya mwĩrĩ wake ũcokete gũteo. Gĩkuũ kĩa muoho ũyũ nĩ kĩrehete gĩthagathago na tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe tũnyitane na Dan Wanga. Dan Wanga, angĩkorwo nĩ ũranjigua tũmenyithie ndeto ĩno harĩa ĩkinyĩte na nĩkĩĩ gĩathire na mbere. Nĩ wega mũno gĩcimu ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu na gũtikorwo gwĩ kwega mũno tondũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ gĩa kerĩ kĩrĩa tũrahota kwĩra andũ kana gũtangatha thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo kũrĩa Ngeretha ya Eldoret, gũtuĩka atĩ nĩ ahotire kũhũrwo nĩ mũthigari wa Ngeretha ĩyo na akĩhota gũkua. Na haha tũrĩ nĩ mocarĩ ya Eldoret ĩrĩa kana MTRH ĩrĩa ũthuthuria ũrathiĩ na mbere kuona gĩtũmi kana kĩrĩa gĩatũmire mũndũ ũyũ ahote gũkua. Ndĩ na andũ a Haki Africa na arĩa marũagĩrĩra ihoto cia andũ arĩa mekinyĩtie haha nĩguo mahote gũtwĩra kana mahote kũmenya nĩkĩĩ gĩatũmire mũndũ ũyũ akuire kũrĩa Ngeretha. Na tũtanathiĩ mũno ndĩ na mũtumia wake ũrĩa wĩ haha ũrĩa ũhote gũtwĩra marĩtwa maku no twĩre wamenyire atĩa kana wanyitire atĩa ndũmĩrĩri atĩ mũndũ ũyũ kana mũthuri guo nĩ ahota kũragwo? Okay, marĩtwa njĩtagwo Monica Wanjirũ. Niĩ ndahũrĩirwo thimũ nĩ wenzake makĩnjũria kana hena riboti njiguĩte, ngĩmera aca. Ngĩmoria kana kwĩna ũru, makĩnjĩra nyambe ndige, magĩcoka tena makĩhũrĩra makĩnjĩra nĩ ahũrĩtwo mũno no ũrĩa marona ta atarĩ ho, na thutha wa kũmũhũra maramũikirie cero agĩtahĩka thakame matinamũtwara thibitarĩ. Koguo na niĩ ngĩmoria kana he ũndũ mangĩhota gwĩka rĩngĩ atwarwo thibitarĩ, makĩnjĩra matirona teho, marona ta akuire. Arĩ na mawathe othe kana mũrimũ wothe ũrĩa arĩ naguo thutha wa anyitwo? Aca, ndararĩ na thĩna o wothe to mweri 29 arĩ igoti-inĩ na gĩũka akĩnjĩra atĩ igoti rĩuga nĩ rĩkũmũrekereria tondũ aikarĩte njera almost mĩaka 3, gũtirĩ witness, gũtirĩ kĩ. Koguo mweri 12 arathiaga ya mũico nĩgetha arekererio. Rĩu nĩ acokire njera na gĩkeno mũno na akĩmera nĩ aroka kũrekererio, no he mũthigari wa mwĩrire ĩno njera ndũkauma wĩ muoyo, kauma wĩ mũkuũ. Ni swali munene uhoro wake. Ndina uliorugamiliria Haki Africa, uweze kutuambia uliweza kupataje ujumbe huu na siku ya leo umefika hapa kufanya nini? Na ujumbe huu tulipata kutoka kwa familia ambaye dada alikuwa ofisini kwetu jana na akatuelezea yale mambo ambayo yalikuwa yametokea, na sisi tulishangazwa sana kwa sababu tunavyojua serikali imekuwa ikijigamba hizi siku zilizopita kwamba wanafanya mabadiliko magerezani. Sasa tunashangaa haya mabadiliko yalikuwa ni kupoteza maisha ya wafungwa ama yalikuwa ni mabadiliko aina gani? Kwa sababu ni makosa sana kwamba mtu yuko katika mikono ya serikali
alafu maisha inapotea, ni makosa. Vile vile ukifuatilia unaona kwamba mwili umeletwa hapa kwa jina ambalo limeandikwa ni unknown. Sasa ni vipi walikuwa na yeye wanamjua ni nani kisha wanamleta hapa kwa kuwa ni unknown? Kwa hivyo hizi zote ni ishara zinaonyesha kwamba kuna jambo linajaribu kufichwa, ule ukweli usiweze kujulikana. Ndio tukakubaliana na familia tuweze kufika Eldoret mara moja, tufanye hii upasuaji leo, tujue ni vipi tutahakikisha marehemu Oliver na familia yake wapate haki. Kulingana na uchunguzi wenyu wa kwanza ama tetesi ambao umeweza kusikia, nini inaweza kuwa chanzo cha kifo chake? Kulingana na habari zilizopo, mzee alipoenda kule gerezani aliambiwa ati alikuwa anajigonga kwa ukuta. Na hilo ni jambo ambalo haliingia akilini. Huyu ni mtu ambaye tayari kesi yake ilikuwa inaenda kuisha. Hata Ijumaa aliweza kuwasiliana na familia akiwa na furaha, akisema sasa ni mambo ya kumalizia aweze kutoka. Kwa hivyo kusema kwamba yeye mwenyewe atajitoa uhai ni jambo ambalo tumelipinga. Ndio kwa maana tunataka upasuaji uweze kufanyika, tujue ukweli uko wapi. Pia kuna baadhi ya mashahidi ambao wanasema, kuna baadhi ya maafisa kule ndani walisema kwamba hatatoka hapo gerezani akiwa hai. Kwa hivyo haya mambo yote tunataka yaweze kuchunguzwa. Ndio kwa maana tumeweza kufika hapa ili tuhakikishe DCI wamefanya uchunguzi, tupate haki kwa marehemu Oliver. Na baada ya uchunguzi kubaini kifo chake, ni hatua gani mtaweza kuchukua? Hatua ya kwanza, tunataka DCI wafungue mashtaka haraka iwezekanavyo. Wale maafisa wa gereza ambao wametajwa kwa hili swala wasimamishwe kazi, washikwe na wafikishwe mahakamani. Pili, uchunguzi uweze kufanywa kujua ni kitu gani kilipelekea hawa maafisa kuweza kutumika kupoteza maisha yake. Ikiwa labda ni wale walikuwa huku nje, labda kulikuwa na kesi na mambo kama hayo pia yachunguzwe. Na kama kuna mtu yoyote alikuwa huku nje akitumia wale wardens ili kupoteza maisha yake, pia waweze kuchukuliwa hatua. Na ya tatu, familia lazima walipwe ridhaa kwa yale mambo ambayo yametokea, kwa sababu wamepoteza mpendo wao. Na hilo ni wamepoteza mpendo wao akiwa chini ya mikono ya serikali. Na hiyo ni makosa, haifai kufanyika hivyo. Na pia Mr. Kimutai, najua unasimamia Center for Torture. Watu wengi sana wameweza kukufa magerezani na kufa kwa vifo kama hivi tatanishi wakiwa gerezani. Sijui uliweza kupataje hii ripoti na hatua gani ungependa ichukuliwe? Thank you so much Bana Dan. Hii report tulipata from Aki Africa. After they were given the information, wakatu task tufuatilie from the ground, tukafuatilia kweli na tukapata ya kwamba preliminary observation ambayo ililetwa hapa ni ya kwamba mwili ililetwa kama unknown person, of which ni mtu alikuwa chini ya mkono ya serikali, JK prison wa Eldoret. So wana documentation ya kila mfungwa, wana jina mpaka penye anatoka. So we find siku hizi Eldoret kuna impunity fulani, county askaris wanapiga watu, prison wanapiga watu. So there is a problem ambayo serikali lazima iangazie. Lazima state agencies, independent institutions ya serikali iangazie. DCI we very very keen in this kind of investigation. Juu uchunguzi kiharibika, kila kitu kinaribika nchi hii. Ucio ni Kimutai Kirui ni ule urugamiriire Center for Torture, andu aria makoretwo mohetwo na makahota kuonyamario kana kuragwo na njira itoikaine kana njira itoikaine. Na ndina maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga gucokia studio. Danwanga ni undu wa riboti iyo ya gikuo kia muoho ucio njera-ini. Tukwihoka family yake ni gugikorwo ikiona kihoto. Tuthie imwe kwa mwe nginya kauria county-ini ya Nyeri na kuria aikaria matura matiganite thiini wa gicigo kia ubunge kia matuura-ini guku ni county-ini ya Nyeri ni megukuguneka na tabarira cia waki wa mabarabara thiini wa matura na iria cikumateithiriria kumagiria magetha mao ma migunda oro ndumwe na gutwara thoko magetha maya. Tunyitanira na wahu wa ngugi ni mwandiki witu na njira ya imwe kwa mwe atumenyithie wigi tabarira ici cia ukuria mwena uyu. Wahu geithika kuma county-ini ya Nyeri, tumenyithie mawega maria winamo. Ni ngatho na kuma ko kaunti-ini ya Nyeri muthenya wa umuthi turarora ukuria wa matura kuria turi gicigo-ini kia ubunge kia matuura-ini tuko tukinyitana na mubunge wa guku John Kagucia uria na mutaratara ukuruagia kabara iria cikoragwo matura-ini na ringi mashimiwa ni undu nginyagia wa mathaa hihi
kilomita cigana cia bara iria ikoragwo icagi-inĩ na hihi igũtũmĩra kĩgĩna kĩa mũigana wa mbeca cigana? Thank you muno. Turaka kilomita kindu 100 cia barabara cia Maramu na ni barabara 14 na ni igũkorwo igĩtũteithia gũconnect matura maingĩ na pia barabara ici cia ni makiria turahũthĩra makiria ya milioni 100 na ni igũtũteithĩrĩria muno ni tondu ni tũgũkorwo tũgĩthondeka matura maitũ makorwo magĩconnect kuma itura rimwe nginyagia rĩa rĩngĩ na ningĩ ni ũramenya wega matura maya andũ ni arĩmi na kwaura ni makoragwo mena thĩna muno wa kuumĩria indo ciao na ni tũkwenda makoragwo mena ũhoti wa kuumĩria indo ciao kũrĩa mĩgũnda-inĩ, kahũa, marigũ, makadamia ona indo iria ingĩ ciothe mararĩma thĩinĩ wa mĩgũnda yao ona ngwacĩ na ndũma. Koguo ni turenda gũthondeka kana ni tũgũthondeka barabara ici na njĩra njega no nyitanĩri mũnene mũno kumanagia wabici ya mũjumbe na pia wabici cia MCAs yaitũ na wabici iria ingĩ ciothe tũnyitanagĩra na nigetha tukorwo tukirora wira uria urarutĩka wa barabara wa Mũkũrũ-inĩ urutĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njĩra ya naihenya. Rĩngĩ mheshimiwa ikaria Mũkũrũ-inĩ matanyĩte kana magũkorwo makĩona bara ici kĩambĩrĩria gwakwo rĩ na ikĩrĩka thutha wa thikũ ta cigana? Twarugũria barabara ĩrĩa ĩkwambĩrĩria gwakwo immediately. Rĩu teno twarugũria mũthenya wa ũmũthĩ ni ũkuona yambĩrĩria gwakwo na ĩgũthiĩ na mbere na gwaka barabara ici citũ cia Maram ĩninaga wiki 2 na koguo tukiuga ni kunina wiki 2 wiki 3 ni tugukorwo tukirikia barabara ciothe mweri-inĩ ũyũ wa June ni tugukorwo tukirikia barabara icio ciothe cia matura na ni twirite andu aya maraciaka pia mahũthĩre macini oro harĩa tu hatangĩhũthĩka moko kũu kũngĩ guothe tũhũthĩre moko nigetha airĩtu aya aitũ na anake na atumia na athuri arĩa othe mangĩhota kuoya indo cia wĩra nigetha makorwo makĩruta wĩra marute wĩra na mone gĩa kũrĩa oro nao nigetha onakorwo kũnunge gĩtũngũrũ. Rĩngĩ mũno ndekenjerani na MCA wa itũra rĩrĩ ndikũmuonete na rĩngĩ mheshimiwa gũkorwo mwĩkuruhania mbeũ njĩthĩ ya itũra rĩrĩ mũkorwo ũguo mheshimiwa ũguo magũkorwo magĩthurwo na njĩra ĩrĩkũ wĩta MCA tondũ we nĩ wokire itũra-inĩ? Nĩ thengio nĩ ngwenda kuga ona ni njĩtagwo mheshimiwa wa Kabaire ũrĩa rĩ MCA wa gũkũ Mũkũrũ-inĩ wa West. Wa mbere kũringana na ũrĩa MP witũ areka wa mbere ni ũhoro mwega mũno nĩ ũndũ wa kũruta wĩra tũnyitanĩire hamwe tugakorwo tũrĩ kĩndũ kĩmwe na mũno makĩria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atwerĩire andũ nĩ tũkũhingia harĩ kũnyitanĩra. Nĩ ngwĩciria youth ĩrĩa ĩrĩ gũkũ itũ nĩ active nĩ tũramerire mehere njohi-inĩ na nĩ meherete njohi-inĩ na rĩu koguo ona rĩrĩa meha nĩ kwandĩkwo marandĩkwo nigetha mahote kũruta wĩra ũyũ wa kwaragania Maramu na arĩa hothe mangĩhota ona kwenja mahote kwenja na koguo tũrĩ na njĩra ya kũnyitanĩra tondu ni uteithio ria munene umaga wa barabara ino uguteithia andu acio tondu wa mbere ha hena macukuru ha hena thibitari hena factories na guko kinya thibitari na barabara ino yukaga na yuthi acio nio makoragwo mena nduthi nio mariteithikaga muno na koguo tukunyitanira na njira iria nene na governor nake ona riria ari hena barabara ingi ciake ni turiuka tunyitithanie ciothe na thiini wa Mũkũrũ-inĩ West nikuo kuri network njega muno ya barabara thiini wa Nyeri County iria ithondeketwo cia access road. Thank you muno mheshimiwa kijani na mwanake umwe mbeũ njĩthĩ rĩngĩ na rĩtwa rĩaku twĩre hihi gũkorwo mũkuruhanĩtio kana gũkorwo mũkĩheo wĩra kũramaanisha atĩa kũrĩ inyuĩ mbeũ njĩthĩ a matũra marĩa magũkorwo magĩakĩrwo bara ici? Harĩ twajĩtagwo John Gĩcũkĩ Ndirangu na ndĩrakena mũno nĩ gũkorwo atĩ mheshimiwa witũ Kagucia na MCA witũ marikanĩte mbeũ njĩthĩ ya gũkũ Ninga-inĩ na ndĩrona tũgũteithĩka tondũ nĩtũkũrũgamĩrĩra wĩra ũcio. Ndegio muno kijani na mutumia wi haha na atumia nio makoragwo mari itugĩ cia mĩciĩ na ninyu mukoragwo muri mĩciĩ-inĩ muno na ninyu nginya mutumagira bara ici muno rĩrĩa mũraumiria mĩmera hihi wakwo gwa bara ici cia matura ũkorwo ũkĩmuteithia na njĩra ha marĩtwa njĩtagwo Joyce Mũringi wa Kĩmaru na ningenete muno ni tondu wa muheshimiwa witũ Kagucia na muheshimiwa witũ Kabaire ni tondu ni matũririkanĩte na njĩra nene na ya magegania ni turakena ni tondu wa barabara ni tondu mbeũ njĩthĩ anake na airĩtu na atumia na athuri ni marĩkia kuona wĩra thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nikĩo ni turakena muno ni tondu ni atũririkanĩte na njĩra nene muno ni tondu wa barabara ici ona kahũa gaitũ ni tũkũhota gũcoka kumĩria kahũa ona tũgĩthiĩ nginya kũrĩa tũrathiĩ mathibitarĩ-inĩ tũgĩthiĩ mĩhang'o itũ barabara itũ ni gũkorwo ĩrĩ njega ni tondu ni atũririkanĩte na njĩra nene ona uhoro wĩgiĩ macukuru ni atuhete basarĩ na tugakena na no mĩeri 6 tu aikarĩte na ni tuonete maciaro make koguo ni tukenete muno ni tondu wa wĩra mwega marutĩte MCA na MP witũ na ni tucoketie ngatho na ni twakena muno. Na mũrori wa Kameme TV gũkũ nĩ itũra rĩa Ninga-inĩ Mũkũrũ-inĩ kũrĩa makeria kilomita icio mũmbunge akorwo akiuga
akiuga igũkorwo igĩakwo ni kwambĩrĩria ũmũthĩ iria akorwo akĩrugũria mũigana wa makĩria ma milioni ma mbeca iria igũkorwo igĩteithĩrĩria aikari gũkorwo makiumĩria mĩmera yao. Itũra kana gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kĩnyitithanĩtie gĩcigo kĩa mbunge gĩa Tetu, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Nyeri Town, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Mathira. Noguo nĩ kuga irio ciothe iretwaragwo icigo-inĩ cia mbunge itiganĩte. Na kuma gũkũ itũra-inĩ rĩa Ninga-inĩ Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, mũri wakwa wa mbica etagwo James Maina na nĩndĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Mũrori wa Kameme TV ndagacenjie mũtambo, tũkorwo tũkĩnyitanĩra mũtambũrũko-inĩ wa mohoro. Mwaro na waku studio. Egio Wahu wa Ngũgĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri, na riboti ĩyo nĩyo kwamba gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda ga gũikĩrio ro hanini tũgũthuke kũrĩa marigiti twambe tũthũkũme, no ndĩracokereria thutha wa ndagĩka citarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere, ndũkanyegenyũra mũtambo. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Umako niki bago ni gukora ukinyite guku thainya kaide ya gadangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma nyati ongika tumie kanwa kau ka gutuire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amuselanda kora we naguo we niki wona ni ndeka ona batero kora wikirite marinda we ongirwo ndungĩigua ni ũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa urenda karebe na ndirege tondwara karebe kagatia ona ndũĩ ni ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga ni atĩ ũngĩtangĩka we ruo akenda ngũteithie nake ni ndioe no mĩakire ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra we serious nĩkĩ kĩragũthekia That's nice kawage cheza no no wageria we moru. Kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Kamama pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Aberu Chwadi kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
nĩ ngatho na nĩ gĩkeno gĩakwa kũmenya no ũratwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndereti itũ oro ũndũ ũmwe na tabarĩra itũ ya Ndurumeni matũũra-inĩ kũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩhunguraga kaunti citiganĩte tũgĩkũmenyithagia ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ndagĩka ĩno tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩ na mawoni matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere na kũheanwo nĩ mũingĩ megiĩ mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. Kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga mawoni megiĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre nĩmo mahetwo ũritũ mũingĩ mũno makĩria nĩ mũingĩ wa gũkũ. Ndĩrenda tũnyitane na mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie akĩaranĩria na aikari a Kĩrĩnyaga. Wainaina, geithĩka mĩarahũko ya ũmũthĩ tumenyithie kĩrĩro na mateta ma mũingĩ kuma Kĩrĩnyaga. Aya, thengio muno kuria wa gĩcimu gakwamũkĩra na njĩra njega kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na o rĩrĩ tũgĩgĩetereire mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa 2023-2024 ũgĩkorwo ũkĩario kũrĩa mbunge-inĩ. Ũkĩririkane atĩ ciumia igĩrĩ hĩtũku mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ magĩkorirwo magĩkĩyumĩria hĩndĩ ĩrĩa kamĩtĩ ya budget kũrĩa mbunge-inĩ yagĩkoretwo ĩgĩkinyia mwena ũyũ, hihi gũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ magĩkorwo magĩkĩaranĩria na aikari a kaunti ĩno ya Kĩrĩnyaga na gũgĩkorwo magĩkĩũngania mawoni ma aikari aya. Na mũthenya wa ũmũthĩ aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga makĩrĩ na mawoni magĩtiganĩte hakĩrĩ mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna, angĩ gũgĩkĩringana na ũrĩa magĩgĩtaũkĩtwo gũkĩongererwo gwako magoti ma indo imwe na rĩngĩ ona ũrĩa kwa ihinda rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩgĩikarĩte. No gũkĩrĩ na angĩ maragĩkorwo magĩkĩũnyita mbaru na magĩkiuga atĩ hihi mbunge nĩ kĩagĩrĩire gũgĩkorwo ĩkĩhĩtũkia, kuona atĩ rĩngĩ nĩ gũgĩkorwo gĩthondeka mĩeke ya mbeũ njĩthĩ, mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ angĩkorwo nĩ gũkorwo gũgĩkĩhingũrwo iganda rĩngĩ iria igũkorwo igĩthondeka indo igĩtiganĩte. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩrania na aikari a kaunti ya Kĩrĩnyaga magĩtwĩre mawoni mao nĩ marĩkũ, gũkĩambĩrĩria na ũrĩa ũkĩrĩ hakuhĩ naniĩ, ũkĩambĩrĩria na marĩtwa maku na hihi ũgĩgĩtwĩre we woni waku harĩ finance bill ĩno rĩngĩ ũrũgamĩire ha. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Paul Njoroge, ndĩ mũikari wa Kĩrĩnyaga. Thĩinĩ wa finance bill ĩno ĩroka ya 2023 niĩ ndĩngiuga mawoni makwa nĩ hĩtũke, tondũ wa mbere bara tũrĩ ũngĩrora thĩinĩ wa tarĩu mathirĩ arĩa twĩnamo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ mĩingĩ mũno, na nĩ tũrabatara, thirikari nĩ ĩrabatara kuoya igoti nĩgetha mathirĩ aya mabote kũrĩbĩka nĩgetha Kenya ĩcoke barĩa yarĩ. No tuga atĩ magoti matikonganio tũgũtũra tũcayaga na maũndũ aya mekũbinyĩrĩria njiaro na njiaro, koguo no nginya kĩrĩa ĩno ĩbĩtũke nĩgetha magoti mabote kũnganĩkia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩgetha thirikari ĩbote kũrĩba marũni marĩa moirwo nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ bau kabere. Yes. Aya, thengio mũno ũcio gĩtagwo Paul Njoroge. Tũgĩkorwo tũkĩena ũngĩ Mr. Wachira, tũkĩambĩrĩria na njĩra na ihenya, hihi harĩ maũndũ marĩa ũgĩgĩtaũkĩtwo harĩ mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna wa 2023-2024, angĩkorwo woni waku ũkĩenda ũgĩkorwo ĩkĩhĩtũkio kũrĩa mbunge-inĩ, rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio ũrona megũkorwo makĩguna Mũkenya? Thengio mũno Kĩarie, na nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kanya gaka. Ũndũ ũmwe ngwenda kuga nĩ atĩ nĩ gũkoretwo na ũteti mũingĩ mũno ũthiũrũrũkĩirie biru ĩno, na ũteti ũyũ ũgakĩonania tarĩ kĩndũ kĩũru kĩraheo wananchi. No nĩ ngwenda gũkwĩra Kĩarie, kĩrĩa twagĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ andũ mena ũcamba mangĩhota gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ũyũ nĩ wakinyũkia makinya ma gũthiĩ na mbere. Na ihinda nĩ ikinyu thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya kĩndũ gĩgwĩtwo mũigua na mahira ihihinyanĩrio ciume hamwe, tũigue ruo rũmwe na ithuĩ tũgĩciare kĩrĩa gĩgwĩciarwo nĩ tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ũngĩrora mũtaratara ũyũ wothe ti mũgeni, tondũ warĩ na nginya president mũhurũku wĩra, na ũngĩrora kwanja ĩno ya levy ya nyũmba ici cirakĩrehe thĩna mũno, warĩ ho na nginya campaign ya Azimio yarĩ ĩmwe ya gĩtugĩ kĩao kĩrĩa kĩarĩ matongoria nayo maugaga nĩ 1.3 na 1.5 kĩrĩa megũkorwo magĩtia, no thaa ici nĩ ĩrakorwo ĩũru, na nĩkĩo kuona thĩinĩ wa ũteti witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo na ũhinga mũingĩ mũno mũno mũno, na mũndũ ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka nĩ Wanjikũ, na tũngĩaga gwĩka ũũ thutha wa mĩaka ĩigana ũna no tũgacokera ũndũ-inĩ ũyũ, tũgũtũra tũinaga karwĩmbo kamwe. Rĩu ngwĩciria ihinda nĩ ikinyu a Kenya mahihinywo ũrĩa okorwo nĩ gũkĩhihinywo mahihinywo nĩgetha bũrũri ũgĩe kũrĩa ũkĩagĩrĩire, tondũ tũtingĩgĩtũra tũgeragio shortcut rĩmwe nĩ ikorwo cindahu Kĩarie. Aya, thengio mũno. Tũgĩkorwo wa mũthia na njĩra inya ngwenda ũgĩkwĩrĩria haha Bona Kiru na njĩra inya rĩngĩ second 32 na ihenya ũgĩgĩtwĩre we woni waku harĩ mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna
finance bill urugameire hana ringi ni maundu mari kurona me ukorwo ringi makihinyereria mukenya aiko mutaratara uyu ni ugukorwo ukihitukio. Undu wa mbere marito makwa nitwa Peter Keiro, na kusema ukweli kana kwa rioborora we wama wa Kenya ni apinyeririe na njira itagirire na pandu ba thirikari ya rioboro wa andu uramera mathina Kenya iradia uboro wa kwaga nyumba ungiaga nyumba teno rungamite aba wothi wake na mbira wina jongirima na meri ndongira nyumba iyo na president ni araingirira mbunge akauga mbunge tiega mari akubitukia mbiru iyo ni ekumoera atuira yagirire ambunge ni momeno authority tono mo mashinane president ya State House ambunge mashinane makiona andu mao ni marathina na andu aria ingi inikinya ni ara maragwa ni ngarau pandu pa thirikari yario boro wa ngarau irario boro wa nyumba ndirona wega wa nyumba tondu kira mundu inikinya na nyumba na komaga nyombera yagirire kwoguo nyumba ndingibitukia na ndingizitikira tinjega. Aya, thank you muno kuria wa Gicimu macio ni mawoni ma muingi wa kaunti ino ya Kirinyaga no aikigwa ukiri na amwe maraikoma ikinyita mutaratara uyu wa kigina wa 2023-2024 baru na ukiri na angi maraikora magikiregana naguo no othe igugikirigana na gatiba itu ya Kenya mundu akiri na rutha rwa kuheana mawoni maria makiagirire no kiria gikiroretwo na njira nene kwa ihinda riri ni ambunge aria makiumite guku icigo-ini cia ubunge aria magikwa maikiriria mutaratara uyu wa kigina kuria bunge-ini na ringi gukina mawoni maria o mundu kana o mutongoria aikiwete kuma kuri muingi uria wagikimuthurire na ringi nimo megugikorwo magigitanyo gugikorwo magikimurika kuria bunge-ini wetigirira ati hihi mundu na gikiheana woni wake araikiheana woni wake gukiringana na maundu maria agikihetwo ni muingi wa kuma gicigo-ini yake kuma kaunti-ini ya Kirinyaga guku ni mwena wa Kiruguya kuria wa Gicimu amukira mwara mwena waku wa studio. Thegio wainaina kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na tugithie na mbere ni ati kamiti ya Senate igi ugima wa mwiri ni tafanetie giikaro gia guthuthuria ngukumio ya uguri wa neti cia kwigita rwagi na iria irega gutumuka ruhonge-ini rwa KEMSA guku bururi-ini uria urari mwandiki mukaru thiini wa ministry ya ugima wa mwiri Dagitari Josephine Boro na uria urari murugamiriri munene wa KEMSA Terry Rathmathan urodoma na muikariri giti wa bodi ya KEMSA ni amwe aria marahungwo mahuri tuthie imwe kwa imwe thiini wa uthuthuria uyu na uria urathie na mbere ndagika-ini ino. The tender, when it was advertised, as I have said, for the first time, I was not in the picture. But the second time, when it was extended, I came into the picture when I asked the CEO. It has come to my knowledge, I'm seeing a tender that has been extended. It is at that point that I was informed that this is a global fund tender, and it was touching on specification. There was a change that has been requested from the ministry, touching on specification of the tender, and hence the extension. The next the brief I got was when I requested offer is that tender is when I was told a team of evaluation team had been appointed jointly with the ministry to carry out the evaluation of the tender. But the technicalities of the tender and what the requirements that I was not taken through as far as this tender My last question, just for clarity purposes, are you telling this committee that when you are appointed as a chairperson, you do not get a brief from the management of what was in the pipeline in terms of tenders, in terms of HR recruitment, in terms of the management, the books of accounts of KEMSA? Because now you're saying you first heard of the tender when it was extended, meaning when you came in, and I think you came in January. Did you come in November? No, February. I came in February. And we were waiting to be briefed as a board
but the board was stood down. The board was it dissolved? Dissolved. Yeah. And then that left me alone. And then after, two members were brought in. And as we waited for another member, there was 2 parallel Kenya Cassette notices, which we didn't get a full board. So as I was waiting to have a full board so that we could be taken through all this briefing. So even as we left, the board had not been constituted, and it had not been, all the members had not been appointed to the board. So I personally, we were waiting also the in-house induction, which we had prepared, because when this happened, it was about a week after. It was about, 3 days after before we left for induction. We formed what we called the board committees, which we were unable even to make in totality, because the 3 independent members could only chair the board committees, but we had 4 committees, so we had 1 person doing both. So we were not fully constituted, and we were waiting for our minister to fully constitute, and then so that he could also Aya nĩ kamĩtĩ ya Senate ĩgĩthiĩ na mbere na gũthuthuria ngukumio ĩgiĩ ũgũri wa neti cia rwagĩ ũrĩa wakuruhanirie rũhonge rwa KEMSA gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere, rĩrĩ ndereti ya mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024 ĩtanyĩtwo kwambatĩria ũrugarĩ thĩinĩ wa cikaro cia mbunge na iria ciracokereria ũmũthĩ. Mũingĩ onaguo no marathiĩ na mbere na kũheana mawoni mao megemaine na mũtaratara ũyũ mwerũ wa watho. Nenda tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, Wambui wa Mwangi, ũrĩa ũraranĩria na amwe a aikari a Murang'a makĩruta mawoni mao. Wambui, geithĩka na ndwĩrĩga tũmenyithie Murang'a kũhana atĩa? Wambui wa Mwangi, agĩkorwo nĩ ũranjigua geithĩka, tũtiĩrĩgaine twĩre Murang'a kũhana atĩa? nĩ ngatho gĩcimũ nĩ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete gũkũ kaunti ya Murang'a no thũmbĩno rũhuho ithuĩ nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte. Tũrarĩrĩria ndeto ĩgiĩ finance bill, tũkĩmũrĩka atĩ ũmũthĩ nĩguo mbunge ĩracokereria nĩgetha makorwo makĩarĩrĩria bill ĩno, bill ĩrĩa ĩrehete warĩ mwarĩ, nĩ tondũ gũkĩrĩ na andũ ona nginya atongoria makoretwo magĩkiuga atĩ bill ĩno ĩna maũndũ mamwe matarĩ mega na ĩna maũndũ mangĩ mega. No niĩ ndĩrenda gũkorwo tũkĩaranĩria na mũingĩ wa Murang'a nĩgetha matũhe mawoni, na haha ndĩ na mũikarĩri gĩtĩ wa boda gũkũ taũni ya Murang'a. Reke atwarĩrie twĩre woni waku nĩ ũrĩkũ, ũkorwo haha hakuhĩ, woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ finance bill, na hihi he maũndũ wĩiguĩte mamwe nginya marahutia sector ĩno ya nduthi kana ya boda. Hihi no ũtwĩre inyuĩ ũrĩa mũiyũkĩtie finance bill na ũrĩa mũngĩhoya mbunge ĩkĩarĩrĩria maũndũ macio mũngĩenda yarĩrĩria atĩ ũmũthĩ. Hamarĩtwo makoita Peter Njũgũna, hiho finance bill ndiona ĩrĩ njega, tondũ ambunge arĩa twathurire rĩ mangĩrokire kũrĩ ithuĩ twamathurire matwĩre kana nĩ tũretĩkĩra kana tũtiretĩkĩra. Rĩu mangĩthiĩ mahĩtũkie na kuma menya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtirĩ na wĩra wao, tondũ kũu nĩ gũtũhinyĩrĩria. Maũndũ marĩa ĩratũhinyĩrĩria atĩ ona hau haha twĩna mũndũ ũmwe wa hurubarũ nendagia indo na hurubarũ ndĩrĩ kĩndũ, tondũ ũrĩa ahinyĩrĩrĩkĩte. Ũguo ona mwena wa boda tũrahinyĩrĩrio tondũ wa nginya maguta. Rĩu tũrarigwo nĩ atĩa, tondũ ona andũ nĩ nduthi maracokia arĩa maranengeretwo nĩ andũ, tondũ matirona gĩa gũtwarĩra mwene nduthi. Agĩthũkũma magana matano rĩ, nduthi ĩkanyua magana matatũ, kainũkia magana merĩ rĩ, ici no cikũrengwo igoti. Ũguo thirikari nĩ twĩciria hau, tondũ ithuĩ nĩithuĩ twamĩtwarire kũu na nĩ agĩgwĩtia mataro kuma kũrĩ ithuĩ, no tio matũheage ũhoro na ithuĩ twamatwarire kũu. Tarĩria ambunge anyu, tondũ ũmũthĩ nĩ maragoma na mbunge, ũmarĩrie mere ũkwenda meke atĩa? Niĩ ũrĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, mambe macoke kũrĩ ithuĩ tũmere kana tũgwĩtĩkĩra kana tũtigwĩtĩkĩra, nĩgetha maũndũ marĩa mega rĩ tuge nĩ mega na marĩa moru tuge nĩ moru, no ti mũndũ kũhinyagĩrĩrio o akirĩte hau tũtingĩtĩkĩra.
Haya. Ngako. Ya wahuru barwa indo cia migunda. Ndigwa ngihinyirika muno gitumire tondu ngiruta indo cia kwa mugunda thaici ndirahurwo double ya maita mere moria ndiraguraga mbere gitumire tondu ndawathi kwi mundu wa ngari aranjira maguta ni mongerere no finance bill ino turareheirwo mundu ta ndindi nyono uguo aranagia ati thaici ni abataire gukorwo agitetera mwananchi wa kawaida tondu ithuĩ nĩ twamucokirie kundu kuu ringi abataire gukorwo agitutetera tutio kwambatirio maundu maguo twambatĩirio na iguo kinjira urahurwo kiria maita meri kai mbere no tutaririe wakorwo ni marigo tamaya ri ndirona wina marigo na wina makorofia agikorwo ni marigo tamaya ri hihi mbere ri urarihaga mbeca cigana na riu urariha mbeca cigana ukigira migunda-ini ya arimi tene ndirathia na ciringi 50 this ona ndakwirwo indo na cie haria ndakwirwo na 150 koguo kona mauna maita meri moria ndirarihagio tene ni ngatho aya ndiramenya kana hakiri na mundu ungi kwenda gutuhe maoni macio no mamwe maoni ma aikaria Murang'a Gicimu no ngirora haha ndina marigo aranjira ati uria aragiraga marigo maya githie kugira migunda-ini ya andu tariu wakorwo ni kuria migunda ya Maragwa mbeca iria ararihaga umuthi uyu arariha maita meri nigetha akorwo agikuwa wakorwo ni marigo tamaya na nigetha agikorwo nyita uthie na mbere na kwendia ni uraruta wira mwega nigetha agikorwo agikuwa akorwo agikinyia guku tauni-ini ya Murang'a nigetha akorwo akienderia andu na no igwa ni marahoya abunge ao ona marikia kuingira bunge muthenya wa umuthi matikae gukorwo ati magithikiriria unene uria uroiga makorwo magithikiriria Wanjiku ni waya makorwo makimathikiriria ni tondu ni maracaya na magakiuga ni maraigua ni maratinio igoti riri iguru muno na makihoya abunge ao metikire kumathikiriria na kumacaira tondu nayo ngarama ya muturire ithiete na iguru Gicimu utangikorwo wina kiuria kuma nja nene ya kaunti ya Murang'a guku nikuo gwetagwo tauni ya Murang'a wakiigwa kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako horo kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Thegio mwere wa Mwangi kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a kuma hau tuthie nginya kuria kaunti-ini ya Kajiado na kuria atwarithia a nduthi mwena wa Kitengela ni moritie thirikari ithingate mamwe ma mendekithia na maria mari thiini wa mutaratara wa kigina wa mwaka wa 2023-2024 makiuga ati ngarama ya muturire no irathie na mbere na kumahinyiriria. Mwandiki witu ni Christine Musa na ni araraniria na atwarithia a nduthi. Musa geithika we thiko ciothe ukoragwo kaunti-ini ya Kajiado tumenyithie kiriro kia atwarithia nduthi. Thegio muno ni ndakwamukira na njira njega biũ na moja kwa moja nizungumze na mhudumu mmoja wa bodaboda. Anza tu kwa kujitambulisha, utuambie kwa sasa biashara yako tangia kupanda kwa bei ya mafuta imebadilika kwa kiwango kipi? Kwa majina naitwa Philip Anaseti Wanyama. Mimi nafanya kazi ya bodaboda hapa Kitengela. Tangilia mafuta ilipopanda, saizi tumekuwa na shida hata ya kazi yetu. Abiria wengi wanapokuja mahali ambapo tumezoea kupepa na shilingi 50, abiria anakuambia hiyo tu ndio pesa ako nayo, na wengine hata wameamua kutembea kwa miguu kwa sababu ya gharama ya maisha vile iko juu. Kwa hivyo hata kazi yetu imeendelea kuathirika. Kufikia saizi mimi nimekuwa nikitengeneza shilingi 800 kuanzia asubuhi kufikia kitu saa lunch hour, lakini saizi tangilia asubuhi kufikia saizi niko na shilingi 150. Sasa nashindwa ni lunch nitakula ama ni watoto ndanunulia lunch, kwa sababu maisha yenyewe imekuwa gharama imekuwa juu na tumeshindwa. Tukizungumzia mswada wa fedha wa mwaka 2023, iwapo utapitishwa bila mabadiliko, hivyo kumaanisha kwamba ile ada ya mafuta itapanda, kwako inamaanisha nini kwa biashara yako ya kila siku hii ya kubeba abiria? Inamaanisha kwamba sasa hata sisi wengine wetu tutashindwa kufanya hii kazi ya bodaboda, kwa sababu ikiwa saizi mafuta iko shilingi 182 na tumeshindwa kumanage kufanya hii kazi, ikiwa hii finance bill inaenda kupitishwa, sisi tunaenda kuwa na wakati mgumu. Hata wengine wetu wanaenda kunyang'anywa pikipiki, ni kwa sababu tumeshindwa hata kulipia zile mikopo zetu za pikipiki tulizozichukua. Kwa hivyo gharama ya maisha imekuwa juu, na mimi kama mhudumu wa bodaboda ningeweza kuomba MP na MCS na senator wetu wasikubaliane hata kukubali kupitisha huo mswada, kwa sababu inaenda kutuumiza sisi kama watu wa mapato ya chini. Pengine tuliona juzi Rais William Ruto akisema kwamba
nyinyi kama wahudumu wa bodaboda mtanufaika kwa pikipiki ambazo zinatumia umeme. Unaona kama ni muda nyinyi kuacha kutumia pikipiki za mafuta mtumie pikipiki za umeme? Unajua itakuwa ni vigumu sisi kutumia pikipiki za umeme kwa sababu kwanza tumezoea hizi pikipiki zetu zinazotumia mafuta, na pikipiki zinazokuja za umeme hatujui madhara yake itakuwa nini, na pia gharama ya umeme iko juu. Hapa awali tumekuwa tukitumia shilingi 100 unachukua uniti 6, lakini saa hizi ni uniti 4. Kwa hivyo tunaona kwamba bado tunaendelea kuumia, kukandamishwa. Kile tungeomba ni kwamba rais wakati alipokuwa akifanya kampeni yake alikuwa anasema ya kwamba atataka kusimamia wanabodaboda, mama mboga, watu wa gharama ya chini. Lakini saa hizi kufikia sasa vile tunapoona ni kwamba ametukeuka, sio vile alivyotuahidi sasa. Kwa hivyo ungependa kumwambia nini kwa neno moja? Mimi ningeweza kuomba rais, kwa sababu ni rais wetu na sisi wote ni Wakenya, tulimchagua, tunamheshimu. Lakini kwamba yeye afanye marekebisho, ajaribu kurudisha gharama ya maisha chini, hata wachane na mambo ya pikipiki za umeme. Yeye aanze kufikiria vile ataweza kurudisha gharama ya maisha, vyakula na vitu vingine virudi chini, ili mwananchi wa kawaida aweze kujimudu. Kwa sababu kufikia sasa mambo yamekuwa magumu, hata tumeshindwa tutakimbia Kenya ama tutafanya nini. Ombi langu kwa rais, chukua msimamo na utumie sera zako zile ulikuwa ukitueleza wakati wa kampeni yako. Utusimame pamoja na maasola kama jinsi ulivyosema. Na kama sio hivyo, sisi tunaona tunaendelea kuumia. Tumefinyika vya kutosha. Asante sana. Ndo maoni mwa mutwarithia wa bodaboda goko Kitengela akiuga ati gharama ya maishano irathie na mbere na kwambatira, na uguo kuhoya atongoria matikahitukie finance bill ya mwaka wa 2023, akiuga ya hitukio uguo ihana andu aria makorago na mapato ya chini nemegothie na mbere na kuhinyiririka. Na kuma Kitengela, kaunti ya Kajiado, Jokie Mwarogo waku studio. Thagio Musa kuma kuria Kitengela ni kaunti ya Kajiado, na riboti yo ya Christine Musa ni gutoitheraniria tabarira ito ya Ndurumeni matuura-ini. Ni ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithue rondu mwe na andiki itwa mohoro tukamacokeria ngatho ni undu wa gutumenyithia wega uria kaunti ciregariura. Tucemanie ringi ona cihanda munyuge thaa 7 thiini wa ikereka ria mohoro Gitau. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaona kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita Kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia.
moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi Rauda. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu nataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Abiru chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Tunakujia hivi karibuni mubashara kutoka studio zetu za Nairobi, na hii ni Dira ya Dunia iliyoboreshwa ili kufafanulia zaidi kuhusu dunia yako, itakayofikishwa kwako nami mtangazaji wako kinara Roncliffe Odit, na wewe ni sehemu ya safari yetu. Baki nasi. Family ni kujengana, muturire ni gutwarana hamwe, gukura hamwe na guteithania, kwihokana na iroto citu na kwaga gukua ngoro o mundu na uria ungi. Family ni kurugama na uria ungi nginya mwisho. Nikio twi haha guguteithia gukuria biashara yaku na njira ya gukuhe loan, mieke ya kuonjorithia, kuhuthia utungata wa bengi, guguthondekera mieke ya gucemania na onjoria angi na mangi maingi. Shera ruhonge-ini rumwe rwa honge 93 cia Family Bank. Family Bank iri rungu rwa Central Bank of Kenya. Kuma Kirinyaga, Kiribiroiro, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua, Kameme TV. Ni tariki 6 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023, na ni mwihoko wakwa muthenya waku ni mwega o wega. Ni ihinda riega ria kurehera ikereka ritu ria mohoro ma thaa 7 cia miarahuko thiini wa ikereka ria mohoro gitao. Ni njitagwo Kuria wa Gicimo, na tugukorwo tugiteithania na Wangui Mwari wa Mwangi na mwathiriri na njira ya cieko. Tukumenyithie mamwe ma maria turathii na mbere na kukuhaririria oro ndumwe na maria andikitwo